Kana drone pati kuona. Hi, hello guys. Ohoro wanyu. Umuthi niri. Umuthi ni Wednesday. Umuthi ni hangover. Umuthi ni Wednesday na ni Fool's Day. Fool's Day na ukanyerie. Kogo ndugato fool. Don't fool us. Anyway guys, we are back with another video. And here we are having a new participant. Yeah, you can say hi. Guys. This Kabibi. And the other lady here, you know them, Gaseni. Gaseni Kanyahululu. Kaya Kanyi, one and only one. Yeah, the one and only Kasheni. And here I am. Na mahangopa makwa. Oyo dako mete tono. Nimura mwono ria hana. Dullness. Kwoguo ri nimura kimenyanire no menya gutire wira. Kwoguo ena hangover nikio twamwikia na ku backbench. Anyway, welcome guys. Shout out to this guy called Kwena special guest. Carrier wa Pacific Waves. Korea Seattle. Yeah. Tunaku appreciate when you oratu shape. We appreciate you so much. Yeah. Then tuna oyogi aletote. Wangashi David. Please. David. Kwena David wagache. Ni waga? Wagache. Wagacha geithika. David retware akunike rito uguo. So welcome to the Nemoga Koyofio Harisi. Mwana ore kore retware. Na hau Kiambu. No. Oh, okay. Thank you, Dave. Francis, hi, karibuni nyinyi wote. Kwoguo ndenda kwamba kumukaribisha andu othe. Ma fans maito, maria me diaspora. Love you so much. Love you so much. Aria mwe Korea majuu Washington, Seattle, sijui wapi California. Dena yemo na California, Dubai, Qatar. And also the guys in Kenya. Kumura chabo. Kenya huko tora chapo. Kupigwa mafembea. Ni maratigire riu mitugo yo ni thirite. Kogo mundu arakorwo ego wake. Vietnam, Doha, Qatar, Dubai, China. Ndirenda kuriganirwo. Ni ndiganagirwo ni andu agwitu Nyahururu. Ni mundu aririkanagia andu akwa. Andu agwitu Nyahururu pasi. Thank you so much you guys for that. Andu Nyahururu ni tukoragwo na kiria na unity mwenene muno. Na Nyahururu County, you know, like Kipia County is like no other. No igwa gutikoragwo na haro. Na maundu maingi muno maundu maumaga na kou. Ku andu moragagwo na mishinga ni ng'ombe. Rwagira ng'ombe ni kire. Acha ni tugeni na thamburu itugiaga. Ciauma na kuria thamburu. Onokoro baba itu mari mathamburu na maturuka na kuguo magatore wici ucio ruoka ugathukia county itu. But Laikipia County tuko sawa, watu wa Nyahururu na wapenda sana. Andu aria ngiakwa ningi andu ni Kiambu Kabete karia Karuru. Na tutigeriganirwo especially these Leah and Eva. Love you so much. Na aria giothe muragiturumirira ma fans maitu na nituheraga twambaga kuhera tutaugite undu tungikahitiria mundu ha tukauga kaundu gatagukenia mundu tukoherwo kanate andu akwa Carolina tukahagirwo ithu we are not professionals at all. Ithu garo ici cia roko no go past time no tukamenya ati ni hari kaundu kamwe tu tungikiria kangiteithia mundu na wateithika ugatwira nayo gateithika ugatwira feedbacks
Ambrose Waita geithika, Peter Mwai niturakuona, Moses Githiria, wewe Moses Githiria, we muthaka the prophet, Benjamin Moreithi, Richie Jose, Ezekiel Island, Alfred aitone totikota na gotida ona totikota ke wholesale style mundu igwa iganeirie hau ari we mucie goko gwaga ci goko turi ithuothe you are welcome koguo mo urarĩrĩria horo riko omothe wĩna horo tuhe yes omothe turarĩrĩria horo wa mbeca na kihiko na issues iria ciukaga na properties mbeca kihiko na properties that is money issues and properties na tutirenda gukiaria githungu actually ithuĩ tutiri andu aithu ithuĩ tutiũĩ maũndũ macio ma githungu koguo ithuĩ kĩrĩa tuhetwo nĩ gĩkũyũ na no tugeikagia kanyamũ kanini no kũhetũkĩra ũguo haraka koguo rĩ turenda kwarĩrĩria ũhoro wa money issues and properties na mathĩna marĩa mokaga after maũndũ maingĩ mathiĩ na mbere koguo rĩ money issues rĩ ciũkaga harĩ legal you are legally married ama ni mpango wa kando wewe kama ni mpango wa kando utajipanga koguo rĩ benefits mauteithio maria monekaga rĩ out of ati gukorwo we legally married harĩ muthuri waku rĩ ni marĩkũ kana ni twagĩrĩirwo nĩ gukorwo twĩ legally married neke gwere kindu legally married rĩ ni kuga gwĩkĩrwo hiki kana kũracĩrio to muhaka muthia ti kana gwĩkĩrwo you have the paperwork kana kiũgĩkũyũ ni ndio kiũgĩkũyũ kiu kĩgĩa thĩinĩ no nĩ kũrĩ kũndũ ũgĩkũyũ kũrengerwo kĩande one gũtinĩrio kĩande na kũracĩrio gũtinĩrio haha nĩ tũkũnindi haha nĩ tũrĩ nindi ngwĩciria rĩrĩa studio itũ ĩrĩ kĩneneha nĩ tũrĩ invite guest citũ iria cikĩũĩ maũndũ maya kĩundani matwĩre ũhoro wa gũtinĩrio kana gũthĩnjĩrwo kana mbũri nĩ harĩ mbũri ĩtĩkanagĩra gũthiĩ kũmenyekana atĩ waga gũkorwo wĩ legally married atĩ gĩkĩ kĩngĩ tũthiaga kwa uthiaga ukahika kihiko kana ugathi wabici ya general kana cia mabebe-inĩ nĩcio nyingĩ ciana ucioro-inĩ rũgiri-inĩ mona nĩ mathĩna macio mothe nona rĩu macio magoka mahingicite andũ ndũramenya we as a wife where you belong the most important thing as a wife kumenya nĩ wahika na mũndũ rĩu andũ nĩ maũhĩgire ti atĩ nĩ harĩa atĩ mũndũ twatũraga nĩ wahika ndũramenya kana we mistake kana ke mundu eitaga mutumia no ri mundu ndari amenya nginya kwanyu mundu ndari amenya nduri watwara muthuri ukinya kwanyu na ni watuika mutumia wa mundu ndowekaine kwanyu kana ni wahikire nduri wera aciari aku kana ni wahikire then ni kuri mbari ingi itaikanagia na mbari ingi kana ugekora ni wahikirio ni brother yaku maundu maya ni ma affectite ruriri kwaria wira ama karo twi hamwe karo tutire thimu-ini twi hamwe koguo ri maundu maya ma kihiko na mbeca na properties ni mo turaririria koguo neke twaranirie tukamenya atiriri ruo nie de muthuri ni tuge example riu ni nie ndirakutongoca rights ciaku ri we muiritu ri hari nie ri what are you supposed to gain from me kana status yaku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ wa mbere I need protection from you starting financially rĩu we woka na finance ndoka gũteithia kũrĩa irio indo ciaku irio thũkũmĩte I'm just a helper niko mumuthura kĩrĩa wakora ndoka gũteithia kũrĩa Nĩkĩo athuri mararega na indo ciao. Aca wahikia. Wamba ugatiriri kindu kĩa mbere nĩ kũmumuthura. Koguo rĩ ti kũnyenda ndakwenda na ndakwenda na indo cia indo ciakwa.
ngwende guteithie gukua ngoro yaku kiwendo aguteithie kuri indo ciaku tondu ukihikania ri ndukire na kindu gia guteithia mundu kinaki ndio uri haha hena thina munene muno tondu wariri kindu kia mbere nie njui before ata get you know mo get into that place ati ni mwakoro mukiariririo horo wa indo nyinyo na atandu mamba mwagire ni kwamba kurimira wendo ni tugukora turimire wendo ukarimira wendo kamenya ati ino kihiki giki ndaikia niki ega niki no kiciare ciana kigenie niki hiki ingitwara mucie ni aretikirika kuri aciari ni muhiki ati ona ingirwara ati muhiki ni akurugama nawe ukamenya muthuri waku ukamenya muthuri uria ndahikira ri ahana atia ni muthuri wa guthi wa haha na haria jagiri eniguo muke mutwike in a union no muhaka kwi those factors you have to look rutiriri ati no ikahinda kau gatene ando people used to just kwendana utekurora no ruri maundu ni mekete ate ni macenjetie generations igacenjia lifestyle igacenjia kogo ruri wakoro ni athurire umuthi umarenda mundu uraruta wira matirenda haso ati uraikara nyumba nona kogo athuri thikuci marenda mundu uraruta wira mundu ra contribute ati ni muracemania nyumba okay tugwikate ni murariana hakiri ugo no mahinda macio marari mahau kafereine maundu macio matirari atumia maronekaga tari an item ya kuigwo nyumba urugage uciarire mundu uyu nuona uguo na ringiri uraka uguo no nduramenya indo cia mundu uyu mundu ye na indo cigana nuona ona githomo no ira contribute githomo na gukorwo we mucanuku ugakorwo ni uramenya ati muthuri waku properties enacio na hani handu ha trust is everything unity yo ya gukorwo marriage no hold up ati muthuri waku ni muthukumi ni mundu uretha indo agoka agakwira mundu wakwa ni ndiragurire kabroti na ati we mutumia wa mburi ni uramenya indo ciothe muthuri waku nacio na ndarakuhitha he's free with you how kuonania kindu kia mbere yake ena trust there is that trust ni akuaminite there is that confidence ati indo ciakwa ri mutumia wakwa oi haha uguo ndina kaproti ha ni ndiragurire kaumba ndina kaumba karathi na kuguo na haha uguo ndina mpesa ireko mutumia waku ni oi maundu maya mothe ni kuonania ati mwina that trust foundation ya ni njega muno no riu maundu macio mothe mangioka gukorwo we mutumia wa mburi ati ndumoiri ndui muthuri waku ati ena gaka kanena hahari hau hathiaga ati karo ni haharo ciambagiriria kumera tondu muthenya uria mundu ucio akua ukumaga andu aingi ni mara ni atigeire giki ni twakire nake giki ni wari na mwana na ena ciana ingi na kuunja koguo mutumia marriage ni build that trust nigetha ukamenya kiria kindu giothe kireke muthuri waku atige gutheremia tonga handu ha utonga ni atheremie gwake mwinake ati muthuri uyu ndaratinda akiuga ati mutumia wakwa ati ni hari kiguya kiu twikiraga athuri kwaria wira wama ati muthuri waku ona irio gwaku ndangiria ena muoya tondu athuri thiku ici ni mararogwo kana wamenya wita mutumia akorwo na gwe wamenya indo iria ciothe ndina cio ni ukunjuraga nigetha utigwo na indo icio tarua ithwe ogikuyu-ini ri na ni tuthukiirio atumia gikuyu ni tuthukiirio ritwa muno ni gukorwo ati ni turonekana ta turi after besha muno na indo muno nuona ati ni turanaga ati airitu agikuyu like andu aria angi thiini tuikaine ati we are like gold diggers gutire kindu kingi that can come out of us ni go gold dig and we go to an extent ya kuraga na cases ni muonete cases iria
cikoretwo ciĩkuo magoti-inĩ atĩ ucio ari ni muthungu arari na mutumia mugikuyu ni arakuire uguo out of no reason. Uguo ri ona ithuĩ airitu atumia a Gikuyu ni tusho, you know, to support athuri to support na tutige uguruki ucio muingi muno ona wakugaga ati kuraga kutwaraga athuri aitu ugo-ini utwarage na maundu ma ni turariririe riria ringi turaragia uhoro wa dini nona na maundu maya mokaga o maka generate mathiaga back to women nona koguo ri wa mbere muthuri waku aga trust nawe mbeca ciake ndungimenya investment ciake ndungimenya ati ni agurite ka plot na hau aga na hau ena kaumba aga na hau ena nduthi igiri ena karafu hari ena wine spirit ena kawaine spirit hado do ramenya agena tu nyumba tungia komborithagia na we nduramenya muthuri uyu tondu andu ni makuaga mutumia akua story yaku ni yathira gutikoragwo na kesi tondu nduri indo muthuri angihinga maitho na tutihoyaga athuri nie ndingenda muthuri o wa mundu akue atumia aingĩ nĩ mendaga athuri ao makoniguo matigirwo utonga. And let me tell you, what goes around comes around. Ndukanae gugakorwo with that evil woman. Ati urende ati we ni gweterera downfall ya mundu niguo o inherit. You see? Niko na ndingenda ku point airetu anga kabete anga airetu anyiri mekago airetu akabete mekago ni atumia othe uguo niguo mekaga. That greediness ya kwenda ati ni urenda muthuri waku ni mutongu ena mbeca no urenda kumunina niguo u inherit. Let me tell you, wena ciana na muthuri uyu ciana ciaku nicio pay for your sins. Na ado me greedy. By the way, atumia makorato me greedy to an extent you don't mind about your kids. They don't give a damn. They don't give a damn about ati ciana ciaku ati no thie an extent ya kuraga mundu gutwaraga muthuri waku kwako ona muthuri waku agana ni hari hoya mundu ungithi mbere ya Ngai uhowe to muhaka onagana ni ohagirwo na ni atohagira meita ni taru athuri ni akuoherwo 24 hours tondu ni hiana thuri Daudi ari na hikia igana Daudi okirire muthenya umwe akiuma gwake bedroom agithie balcony ni yake agithie agikora mutumia wa mundu urethamba mukira uri ungi ekire ate oragire muthuri wake niguo kotairwa agotige ni thomaga Bible by the way ni thomaga Bible muno no ndinde Uria Uria aki ni undu wa muhiki ucio na ni maciarire nake mwana na mwana ucio agikua koguo ri he mehia Ngai ohagira he mehia ciana ciaku igeka atia igacafa koguo ri ni hari maundu mamwe koguo tuguthiaga tukagwatiriri benefits cia gukorwo wi kihiko-ini na wi mutumia wa kihiko ni nyingi koguo marriage ni njega Fio we tajira kariria benefits cia gukorwo wi in marriage ri ni take ni menyaga de married ina security ya kumenya ciana ciakwa ciena ithe ciena mundu ngima guide yes a father figure yes that is very important that is the number one important ati ciana ciaku they are in a secure place where okay ni advantage yake ya gukorwo wi marriage ni ati ni gukorwo wi ni gukorwo wi na companionship dore single ugo ruto ati ruto no hatiukaga na kwanza hau hatwa uregiaga anytime you want yeah when you're in marriage sex is 100%
available. You don't have to go looking for it. Na twatwane na bemwe ando mahikanagia. Maundu maya mangi ni guka mokaga. Koguo ri ithuĩ twatwane na ba 1 guarantee. Kuri andu me marriage ni na makaucagwo muno ndiũĩ ni gĩtũmi. Marriage yaku angikorwo twatwa ti effective. Sit down hena gathina. Itondo marriage ado niki kiko wa attractaga from the opposite sex. Twatwa. Siria neke kafato menu ni kwario wira wa ma. Twatwa ni main thing in marriage. Yes. Ni the key na bemwe indo ici ingi ni guka ciekaga atia ciokaga. Ikugo that attraction iria wiguaga ate wanyi taru ngithi ucemanie na mundu. Ona aya thuri no ne maramenya ni moyo muno mundu akwenda kindu kia mbere agwiciragia abaga kuku undress imaginary kukuona wijaga hakirine ona ngiga kuruta nguo akurutire tene koguo twatwa ni na bemwe in marriage iyo yaga ukorwo ati urenderia muthuri waku twatwa itondu hau niho atumia mahitagirie kwaria wira wa ndungirutira nduheanaga uta no uthaithirwo wirwo ati baby ni ndakwandikira cheki urenda gwika ate na ni muthuri waku na ti muthuri wa miaka iri o ni muthuri kinya mugetana ciana cianyu ikamwita buka kai kwa hindi ni mwenjuragia atiriri look at the big picture. Muthuri waku ri ti muthuri ate seasonal ate sama athie winter agacoka one mundu mugukorwo nake lifetime umuthi ni wa muima sex for reasons known by you anga ni urenda ku gain kindu ndoci mugutura gwo kinyari so lack of sex ni kindu kimwe kiaba kuchangiira divorce maga tondu aga no guthimathiaga kana makaje infidelity mutare gwaku na ndio kuja actually no ukorwo nake gwena ni hari undu mwekaro ni hari undu umwe no ukorwo na muthuri hau mwire wi hau wina you know physically he's there but emotionally ma agutigire miaka 10 he doesn't feel you way how mwenake muthuri ni akoinukagira muthenya no hindi ciothe hakiri ciake cikwipenda kana cikwiriria kana cikũria tucoke haria mugire ati mundu ahikaga ni twatwa mundu ahikaga ni twatwa mundu ahikaga ni wendo that's where love comes in tugire twatwa ni one of the ingredients ugasement kihiko na twatwa ugasement kihiko wa ambao hike ni wendo Ukenda mundu the moment that means you don't love the guy or the lady yegete twatwa Mario hermano. tuhagira itugitheka uguo rimwe mitheko nayo ndikaga uria koguo ri na tugate twatwa tio reason ya kuhikania it's one of the ingredients ya marriage koguo ri there are those long time you know goals ate kwena there are so many of them na gutire mundu to mwaka tukate tutirahunjia we hatoka ko have fun na gutheka koguo ri gutire mundu to we hau mwakane companionship friendship security there kwena security na muno gukorwo we marriage ni tondu nona taru warwara muthuri waku kambuni-inĩ njega nĩ woeirwo policy yake wakorwo nĩ mũrimũ wĩna you are secure yeah we nona nĩ akuoire wakorwo nĩ ĩtagwo atĩa medical insurance we sawa nona haya then companionship you have a friend no marriage ingĩkorwo atĩ you know you're my husband we are friends koguo hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ I will feel like I'm single. To be single, tikiera two is better than one.
Yeah. You see, there are so many things. Then the downfall ya gukorwo we single. There are so many, singleness. We go at time when you are single. How do you feel? Okay, near the single like juge. The Kenya be juge advantages ya gukorwo we single. Wa mbere, freedom. Advantages ya gukorwo we single. Wa mbere ni freedom. Wa kere gutiri mundu ureterera. Aume wa gutiri mundu uraikara we siri umeha Ngai mwathani. Riu matongoro athire makwangania. Riu matongoro maguikara hanga reherwo murimu. Oi Jesu. Kamagata mwana ogicigita mundu wa gucheat. Infidelity. Ukakomatakana. Yes. Ukimenya gutiri mundu urithie na kuwa wike atia ako wike atia wakere ucio nugo ndaiga niguo freedom. Freedom nike ngwire thiini wa marriage atumia umutikona freedom ono gikowe na tufisa twakure thuku freedom nduri nayo no muthuri waku mwena freedom na muthuri wa when I'm in marriage I don't feel I need that freedom. Yeah, cause hakiri ciakwa rĩ in my family, how to take care of my family, how to build us, how to do this. So freedom we already. Wakone freedom wakone guthie na kuri. I will do that with my own husband. Okay, that's where how niho muracoka mukahitirio na mwina githomo atumia. How niho muracoka mugatuturu mura focus on that husband. Nginya riria agakua na korwo ndari kindu aragutigiria kana rari watigwo uguo. Don't focus too much. That's why drive that. Ongoing to fesa to waku. Make sure invest somewhere alone. Na how do you drive freedom? We na to fesa to waku muthuri waku amenye ni uragura ga float na how. Kogwore kurenda hothire uri wika. Okay, Asha, that's a good point actually. Kogwore urenda kugatiriri kihiko-ini wakwa we mutumia ni wega. Yeah, freedom kani. Ogiana ate na a secret account uri saifa gitufesha twa kumuthuri waku atoi. No kana weka kau. Out of the marriage. Yeah. I don't oppose that. No, in some way it's good tondu kungimira kiundu ri utari na security ya kwigira kindu na hau uguo ni wa go chip in kuri guteithia muthuri waku koguo wigire kindu giaku no wega. Yeah, it's ona mukinvestaga ona ke muthuri waku no eigire kindu utoi. So women maybe do something. Maybe have ours and yours. Yeah. Have you besha cia muthuri ni citu besha cia mutumia ni ciaku niguo. No, you wenda mugateithania umenye marriage this you are there. Nenda mugateithania na karia kanini kile kinini ungihota guteithania nuthu gateithiriria muthuri nuthu wengi ukiingira hau. In short niguo ndauga atiriri riu haha ndiranda kwa advocate na njuge koguo ri mbeca cia muthuri waku ri ni cia nyuithu eri mbeca ciaku tondu ni urenda kwiigira ri ni ciaku right koguo wewe na tondu twaku twathiri right in case of a rainy day to get twathiri into twite personal twathiri ni strong words nie ndigiona ate he handu no kodirwo we na muthuri ate ni hari athuri ma contributaga nona ni hari athuri ma contributaga kuri atumia gukorwo have their secret account ni mitugo yao no tari ungikorwo we na muthuri mwega muthuri mura trust is there. You see, I don't see a need near the guard for keta ate mudo akoro na thiri ciaku kana na thiri ciake because in case of death na when okwe mudo ni akuaga muthuri no akwe na we no okwe ogekware na gotiri ondo muthuri waku were mbeca cio igathi kuri yo kana that's where your mom and your kids come in. Your mom. That's why your mom and your kids come in. So the moment you na akuonetie muthuri uyu ni akuhikanirie nginema. Imagine. Wakua ni wakua. No, we don't talk after death. Wakua ri ni wakua. Muthuri waku agikua ri na we munini ri ndukahika. Nikahika. Koguo ri muthuri waku ri onake ri angikuithia ri na ni munini ri ndakahikania. Nikahikania. And that's where your kids come in. Koguo ri ukoro uka hand over gwiciana
atiga just in case akue atigana nĩ mũramenya nĩ mwethete nake agakuoni haha nĩ hakwa kĩrĩa nĩ gĩakwa. Aya, to conclude, aya, gutigakorwo, can we stay, can we talk, can we handle that this can we stay married? Can we stay ni marriage ya muthemba ũrĩkũ? Ya mabebe-inĩ. Ya mabebe-inĩ ndũĩkaine. Ndũĩkaine, mũndũ athiĩ kwanyu na arutĩra kĩndũ aciari. Aya gũthiaga atĩ mũndũ ta ũyũ angĩkuona wĩna ciana nake tondũ athuri nĩ makuaga na in marriage na ona can we stay, no matter can we stay thing. Muthuri no akue, we no ukue. Muthuri angĩkua in a situation of can we stay uthianga gate. Na rĩu haha nĩ hokaga rĩrĩ about trust. No mũkorwo mwĩ come and stay no muthuri nĩ agũtrustĩte. So ona indo rĩ no agũtigire. It's about trust. Yeah. Tondũ no ũkorwo bado wĩ married na mũndũ agũraga mĩgũnda na kũu na rĩtwa rĩake ndũrĩ wa involve handũ no kauma ũtarĩ kĩndũ. Let me tell you, gũtirĩ kĩndũ ona igoti-inĩ rĩa nako ũngĩona kĩndũ. If you don't have the right papers to claim those things, igathi kwĩ mamu wao. Can we stay is a no-go zone. Ũtanahikio nĩ mũndũ atumia tondũ ni kwehede advert jaragiriria uhoro wa athuri no umuthi mundu akuhikia make sure paperwork is done thie ikwa attorney general wako mutire na besha be legal because just in case of anything ugotora igoti-ini ugotora kwa wabici ugotora niki undu kingi gitathiraga mugianaga na in-laws mugianaga na atumia ake ahikia ria aturaga nao haro utakawin kogwo ri can we stay is a no go zone kogwo ri atumia ona ithuĩ atumia ni tugie na ugi tuhige tukamenya atiriri wahikio ni mundu ni akwendete angĩkorwo mundu ni akwendete ri get it done, get it right. Angĩkorwo ti uhiki ekai uhiki wa kanitha it's okay. Angĩkorwo mutire na means they attorney general mwekeo in case of anything you won't lose. Ona ithuĩ ni twagaga worth. What is your worth as a woman? Nekirito no ne urereto ona yokirereto no gathomithio ni aciari aku. We are also working. You're worth something. Kogwo ogotora ruri na gaka nitaka kaundu very personal to me tondu wariri uguikara kihiko-ini miaka 22 kana miaka 30 and then out of that marriage modisof ciana ni cianenehire taru moge divorce mwena ciana above 18 ri muthuri odagero ni gukuriha anything. Yeah, I don't know. I do rules na regulations shia career, but it's very difficult for a woman. So know your worth. Menya ate dori hau ate taki you have contributed. Wako ni muthuri onokoro muthuri umuikarite nake miaka igana but you have contributed. Ukoretwo wi mucii ukerera ciana ukamuholdera landa yake to climb higher. You see? Kana atia karo? Yeah. It's true. No ona. Kogwo ni ona atuika successfully you contributed something to that. Kogwo no muhaka na ithuĩ tugaikaraga tugakorwo na defense mechanism at in case of anything ni ukaruga na igoti ni ugia terere. You know what, when he was working, when he was earning his millions, I was there. I was raising up kids. Nini damurugagira nini da having sex nake every other night, so you have ground to fight. Yeah kwa wole shagio na weka undu kage niona nikiuria nyuma nakio kiriko kia ndire roya ni tiroya ona tutigoka hau marriage day. Can you advocate for a joint account kana mundu akarehe yake mukaigirira joint account? Actually joint account it's a draw, my friend. It's a draw. Yeah. Kafamu investiga na joint. Eka mundu arehage kindu giake metha-ini not account. What is going to go wrong? Wewe arehe ciaku muthuri waku wakorwo ararehe ngiri 200
magana mere na we ũrarehe ngiri 50 what's the problem? Put it together. Tamwai ndakuona tuoke hau uguo twike budget ya mbeca ici twinacio metha-inĩ not gũthiĩ joint account gũciga atĩ to save again. No, actually guys, aratakwa trust is already broken. Gutiri trust in marriage. Kogo ni mundu aiga indo ciake. Haya, atumia mumenya ati ni tuhikite na ukamenya rights ciaku. Let's not exploit our husbands. Neketoma support marriage. Gutiri uhoro ati muthuri waku atonga uretha njira cia kumuraga cia kumunina niguo woe utonga wake. No, that's not the right way to do things. Wena ciana na muthuri o ciana ciaku mehia maku nicio ikaekatia ikarihira. Aya, kwoguo ri to conclude aria kaundu ira erorerie to kaundu kindu kimwe trust onokorwo ti ya mbeca-inĩ ni mashabiki ni mashabiki uraria okay ukiambia waririe shabiki. Okay, mashabiki maito ni turamuona. I can see you Ezekiel Isanda, Richie Joseph, turamuona Benjamin Mureithi, Moses Githiria, Peter Mwai, Edikai muno heka yetu dona haha kairetu Yvonne Gathoni geithika muno. Yvonne ne kama niece. Oh wow. Yeah, Yvonne, thank you so much for joining us. Yvonne, you're always supporting us. I love you so much. Maiko gekandi ni arakuria hai gaceni. Ena wacira mwendi thayo na mena mwendi thayo kandi na kuria gaceni kanyu gatire na Geithika mwendi thayo na gitwendete thayo muno. na toni gaceni gaka karirian haha gaka karo no mau ikirio haha Mawino Nawero Benson, Francis, Bernard, Banana, Pena Simiu naelewa. Kapira. Magithia Ne tukugarurira ruthiomi twanjiririe kwaria githungu ni ukota ke moni tukugeria no tweruma rurimiri ni hakurituha hau. Sam Ngash, thank you. Yes, Sam Wanjikus, thank you so much. Mafans maitu turi aingi. Roda ninakuona Maruga, whether come stay or married, trust is the way to go. Yes. Since some don't have the means to marry big weddings. Yeah. Yes. Trust is everything in marriage. Gutiri horo cio ati ni uraia mbeca cia muthuri waku aka muthuri waku ndage ku trust na maundu make. Ni wega gukorwo tui in the same place, same page. Utiri ati athuri ni maragwitigira nganiura ni turamaroga ni turameka atia kumauraga ni undu wa indo cia ciana citu. Let's support our husbands. Sisi tunawapenda sana ma husbands wetu, tunawajali na inywe athuri mwatonga mwagia indo kwaria wira wa ma shokai omushi nigwe turamo support aya kado karo we wakado aya kado makora tuthukumite turite thina miaka 16 ni hindi twatonga tutu twakado ri turokirira thutha mutheri kogo don't give them any attention. Mukaririkanaga mukiambata kuri wa munyitirire mumabatega. Yeah, don't kick us on your way down. Yeah. Kiondoge kia thuri ona haha ni haha mafans ni gweruta no de na bahati karo digeruta mobe no reke inde moyo na inyua tumia mburi tiga
nyitai athuri anyu wega tondu ora no kwirite tutimanyitete yakura ni yakura athuri itu na tumanyitete ni urona taru quarantine ino niwe macoketie mucii maroria mangire maroria murimu uyu ungithirite maume atia Ngai no mwaka mugima utari waikara gwaku sitting na nä no tira post bica coke mutinde haha mugituihuriria urugari mugitwiraga ngandå atumia no haria tucangiria no atumia aingi majority atumia aingi nĩ masapotaga ona ukiona atumia magithi kurwa kana ukona mutumia nieka kiundu makoragwo magicokanĩrĩria tunyumba no nĩ kũrĩ njangiri iria njũru cikiendaga gukorwo atĩ nĩ irenda ku-explore cia mũciarĩre no kũrĩ njangiri iciarĩtwo ĩ njangiri koguo andũ aitũ nĩ tũmwendete ithuĩ nĩ twarĩkia show itũ no ũragwatania neke nyambe apologize tondũ rĩmwe nĩ twaragia tũmaũndũ tũingĩ tũgakanja andũ amwe nĩ njũĩ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩmũkenia inyuothe but tũkohagĩrwo handũ harĩa twaria no rimũ mũgatũnyitaga tu ithuĩ tũtirĩ professionals tũrĩ o haha tukwa entertain quarantine ĩno ĩthire tũcoke mawĩra twacoka mawĩra ithuĩ mũtigatuona ever no nĩ tũrĩkĩhetũkagĩra wakorwo kwĩna base wakorwo tũrĩkĩrĩ na mashabik maitũ nĩ maingĩ twĩna shabik maratũrũmĩrĩra aingĩ mũno koguo rĩ share twa mwaka ũgaka ũrĩa ũngĩ feedback get back to us na mbegũ ĩyo namba hau ĩyo mũhande mbegũ tũtirahoya tũtikinyĩte handũ hau ha gũkorwo atĩ nĩ tũrahoya no nĩ kũrĩ gĩkorwo atĩ mũtambo wa nĩ anyitagĩrĩra mĩtambo mũndũ nĩ tũrĩkĩrie tũtige kũhoya aya turenda kuga atiriri in short mundu ni akiendaga gu support to ciugo mani cia maitho huduma ni nyitagĩrĩrwo mundu atwaitu andu ona kanitha ndukirutaga tata na igwe twandĩkĩte namba nene hau ĩyothe hau na mpesa ni raruta gũkũ tu na andũ aitũ na nĩguo tũkĩrĩ na andũ aingĩ a Majuma no hũthĩre nginya sendway ciothe PayPal koguo rĩ nĩ tũmwendete mũtikamakio nĩ ithuĩ ona hanini na tũrĩ ari mwega gĩthũngũ mwatuona hau na mwatuona haha mũtikone atĩ no gĩkũyũ twaragia gũtorekagia ithuĩ ũyũ nĩ mwarimũ ũyũ ũraumĩte New York. Yeah, I'm from New York. New York City. Oh no, asiato. No asiato. Niĩ ndĩ wa Washington DC. Getting me? Tũngĩambĩrĩria ũrĩa tũthomithagia mũtingĩkĩimagine kuoya dictionary hau nĩ dictionary mũngĩambĩrĩria kuoya kũrania tumĩte kũ actually koguo rĩ mũtigatũkuĩre tũrĩthiĩ live twĩkĩrathi no kiumaga twĩkĩrathi mũno kĩmonimoni kiumaga twathiĩ kĩrathi haha rĩu gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka na mũririkane gũikara safe haya wash your hands how do you keep distance from each other? Yes, social distance. Muikare no nginya twĩkuanĩrĩria no mwaka tũgĩkuanĩria nĩguo tũkĩmũhe A to Z of everything koguo rĩ tabarĩra itũ ya ũmũthĩ yakinya hau no ũragwatania ndaĩ twagwata cindano unau nonsense kiurathi mandũ ngoma uthi unau nĩ ya kĩrĩa ĩyo ti ya Gĩkũyũ nĩ ya Gĩkũyũ Gĩkũyũ kĩrĩkũ
Ikiria gitu ai we nduri ragikuna mu ta fans nĩ makwĩra kana nĩ kwĩna kĩndũ ta kĩu una unendo ma fans eo ni yake ni ciari kiriko yo no ngare yani yake ya ciato ni ciato hiyo nanga imite ciato tondu ari haya ni ogwa ni twani no horo muthi kwa gole bye bye we love you so much share mutikiana kiss mutikihe andu anyuki mutikihe ma fans ni good night good night sio twathie riu toro ina thita na keitwa ndikarie kiri finish yo kiana bye bye ni ogwa